tuige mahari Ngai tondu gutire nine ndiu rege otakuga. Kenya ni mashakaite gikuo kia muini John Demethio thutha wa mutino wa barabara mwena wa Thika. Ahuri biashara indo cia bao Githurai 45 guthii hathara ya mamilioni ma mbeca thutha wa biashara makiria maigana rimwe kuhia. Andu ana gukua Nyeri na andu angi gukoma thibitari-ini thutha wa guthukirwo ni irio mararĩire igongona-ini ria kuharĩrĩria uhiki. Migunda ina goro wana matunengera mbeca icio gutire ndigatutethia na ene migunda iria yakitwa demu-ini cia guthondeka thitima 7 Fox kuria thirikari marihe migunda yao iria maturite metereire kwa ihinda ria miaka 34.